eh. Nikamwambia kega wahe. Naona hiyo si kwa vile mambo nyingi kalogezi. Kwa hivyo ndo sio ile ro ndio mno. Alata abisoku JJ atongorie matucereire ona aini sangu muriega rĩngĩ ũtigĩke igũo tondũ ngĩinĩ cia Ngai na tũtikĩrĩ ũndũ ndikwa kahinda ona kanini gwĩka ũguo njĩra rĩmũrĩngĩra maitũ kũrĩa kaimbaga na rũrĩa rendete mũno rũretagwo ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ ũrĩa wandehire thĩ nyuga kwenda kũmakũmia ũhotani wothe Kinya rĩrĩa ngoima thĩno gwĩciria nĩ kũrĩa mararega andũ aya nĩthia meciri makwa gũtũma nyende maitũ ũrĩa wandehire thĩ nyuga kwenda kũmakũmia ũhotani wothe nĩ waku Ngai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe mwendwa ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ nyene wandehire thĩ inyuĩ wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno nĩngenaga nĩ kũnjiara ngakena nĩ gũgũciara maitũ gũkũiga ta comba riri waku reke ũndũ ũrĩa ũrirũkaga hĩndĩ ciothe nĩ wanderire na rwendo ndiga gũtengũra maitũ mwendwa ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ nyine wandehire thĩ inyuĩ wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno kazi katika kenete gacoka kanunga nake gamũtiga kaimbaga ndoraga mũtumia ũrĩa aciarire mami naigua ngoro ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũria nĩndathiaga gwa cũcũ okũmũcerera ngakinya ngerũga cũcũ twaikara haha cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra itaha ngarĩkĩra njabanini magego ndĩnamo ngĩndĩmũnina ngareo kĩihũrithio cũrũĩ karega komata kũbũĩ basi wapi makofi na huyu bishop wetu wangesua Kariuki wafesi na timu yaku ya radiko andũ matandatu nĩndĩramenya mũndũ ũkugĩte we harĩa nĩ handũ karĩ mwatiga mahoya mwathiĩ o apostle o ndagĩka ĩmwe o ĩmwe tu ndamũthaitha o ĩmwe ũkababa Mheshimiwa Dennis Tumbi ũkarĩuma Ibrahim Jose gatutura 10,000 God bless you God bless you tũmũhũrĩre rwĩru wega Boye all right please onaya mararuta murekere marute kahora na ngenye ko murarima ukamwishima Bishop, Doctor, Bishop, Baba Alvin, QB. Kenya 001, our president, Frank Kahora, Golden Dream. Now they are to her 10,000. God bless you.
Good. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Bobena. Nimekuja kwa niaba ya kanisa la Jesus Ministry na nimekuja hapa na nimetumwa na Bishop Edward Moi ambaye ni rafiki wa mchungaji sana na kanisa hilo la mchungaji. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tumekuwa na Bishop mahali safari na apostle wakaniambia nikija hapa nipatie hii rambirambi 20,000. Tumuone wewe. Peke toka ndio. Ni mtu wa Marekani ya mkono. Kwa hiyo naka makorofia moja mali mali kwa gaveta Kenya. Makapita wapo. Mau makapita ndio weta kwa Morfa ndani ya ngoro. Bwana asifiwe. Bishop na heshima alemero kumulera na andũ arĩa ndũmũkĩte niĩ njuge nĩ ndehire rambirambi ciakwa ta Morfa na kanitha wa JCM nĩmwaciamũkĩra niĩ ndĩna maũndũ maingĩ ingiuga Bishop tũkuuga wĩyumĩrĩrie rũgendo nĩ andũ othe marorete na Ngai amũrathime. Kwenda kwa Morfa na ndaliteru na umuthi ya tuhe 50,000. Tumuone wewe. Kumwambia mtu wa gari ndakira the president ni mwamukira rambirambi ciake na ndakicoka ndamwira torambirambi na ndiharambi o muthuri muiku ndagithiaga maboresi-inĩ arugamĩte oro ũguo na chairman deputy president niwe twaria nake o rĩu thaa ici na njĩra nĩ ũndũ mũndũ wĩtwo Bishop JJ nĩ mũrata wake mũno wa matukũ maingĩ nĩ ekũheana ciringi 300,000 ũguo ũhoro wa ũrĩa 300,000 igũka kĩauga nĩ Senator Nyandarua na nĩ kũheana commitment agĩkorwo auga ndatiga kũmũhe mbeca ndikanathurwo kana ciugo ciaga gũka na niĩ mũtikanandinde